Andrew Masiga na tumetoka saidi za Busia, Uganda, na tunashukuru Mungu kwa wakati huu tumepata mwili wa ndugu yetu mwenye tulikuwa tumetangazwa kwa Citizen hapa awali. Nashukuru watu wa hii kijiji, mzee huyo mwenye ametusaidia sana kwa nyuma yangu, na hao wote wenye wamejitolea hawakulala, wanashinda wakitembea milima na mabonde wakitafuta mwili wa ndugu yangu. Alex alikuwa amekuja huku kutafuta ajira. Alikuwa ameajiriwa kwa boma moja. Kulingana na mimi sijawahi muona akiogelea juu nyumbani hakuna mto kama hii. Sasa sijui kama alikuwa anajaribu ama alikuwa amejifunza hapa. Etago Marina Dam ya Kengen na haria tukite kuruta mwiri wa muthuri urarutaga wira guku gwitu ituraini uragwire rũĩ rwa Tana River. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ritũ mũno tondũ kuma mũthenya ũrĩa agũire wa Aramithi tũkoretwo gũkũ rũĩ tũkĩmwetha. Mũthenya wa ira tũraheo riboti atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wonekanire ũkĩhĩtũka handũ kĩanda wa Makutano, na tũroka gũkũ Kengen tũrahũra report na rĩu mũthenya wa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ marokire gũtũhũrĩra thimũ gũtwĩra mwĩrĩ ũcio nĩ ũkinyire ndemu-inĩ na twagĩũka nĩgetha tũ confirm kana nĩguo. Twakinya nĩ tũkorire nĩguo na twakĩhũrĩra thirikari thimũ na moka, na rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩteithania nao kuma kĩroko nginya mathaa maya na nĩ hĩndĩ rĩu tũraũruta. Na mwĩrĩ nĩ twaona rũĩ rwa Sagana Tana River haha ndemu. Thaa ici nĩ ũguo ũrarutwo. Mwĩrĩ woneka haha ndemu mwena wa Mũrang'a. Tũrĩte twethete kuma mũthenya wa Thursday na twetirwo rĩu nĩ officer haha rũĩ-inĩ rũrũ aya maikaragia haha, na nĩo rĩu thaa ici nĩguo tũraruta. Tũngĩrora thabarĩ ya rũĩ kuma harĩa mwĩrĩ ũyũ wagwĩrĩire hakuhĩ na Rũkanga Primary ngĩngia harĩa twagũkora Marina Dam nĩ makĩria ya kilomita 10. Koguo na kĩrĩa gĩatũmire mwĩrĩ ũcio ũkorwo ũgĩũka handũ haraihu ũguo nĩ atĩ rũĩ rwĩna maĩ maingĩ mũno kumania na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ona ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ na ũratũmĩte tũkorwo na ũritũ mũnene wa kũhota gwetha mwĩrĩ ũcio, nĩ tondũ wa gwĩ kũndũ kũmwe tũrathiaga maĩ magatũkĩra, na no Ngai no mwĩhokeku finally nĩ twahota kuona mwĩrĩ ũcio. Na nĩho mũthenya ũmwe ũmũthĩ twahota kuona mwĩrĩ ũrĩa tũratũire tũcaragia. No ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatandatũ na ithuĩ kuma Rũkanga tũnyitanĩire na family members twĩ hamwe ũmũthĩ. Na kuma Rũkanga harĩa mwĩrĩ